Ngatho cia mwanya ni gukorwo tukinyitanira nawe hwaini uyu wa umuthi thiini wa mohoro matura-ini ni mwihoko witu wi mwega na wi muhoro haria hothe ukiri reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro matura-ini. Kiraga indo cia ngoma ciana citũ itũra mathambagiria kirathi ona ciao ikanyua kaindo kana makomia kaburi ciao itanyuite. Thirikari gwathana irabu ciothe ihingwo mwena wa Kabatini kaunti-ini ya Naikuru kumana na ikuũ cia andũ 10 thutha wao kunyua njohi ya thumu. Atongoria atatu kuma Mount Kenya kuga matikubuja ciama ciao cia kiũteti niguo manyitane na kiama kingi indi magwikirira kunyitithania muingi wa gicigo giki. Na ahariria kigomano kia utamburukia wa mahinya kuga no andu 1,000 na aria mathecetwo njanjo ya COVID-19 magetikirio kunyita itemi. Gakunyita ugeni thiini wa mohoro maitu matura-ini njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Nyambura wa Musha. Twitikirie twambiririe mohoro maitu andu 1,000 tu no magetikirio kuingira kigomano-ini kia 7 kia utamburukia wa mahinya kiria gigatafanirio kaunti-ini ya Makueni kwambiriria tariki 23 nginyanagia tariki 26 mweri uyu turi. Akiria na andiki ya mohoro kiroko kia umuthi minister wa utamburukia wa mahinya Eugene Wamalwa augite mitaratara yothe ya COVID-19 nireketie kwarirwo na gutire mundu ugetikirio kuingira kigomano-ini giki atari muthece njanjo ciere cia COVID-19. Nogari wa Kamau niwe wina uhoro uyu makiria. Thutha wa kigomano kia oro mwaka kia utamburukia wa mahinya gutirio mwaka muhituku kumana na king'uki gia COVID-19 rumihango yothe nirekireire na kigomano giki igatafanio kwambiriria tariki 23 nginyagia tariki 26 mweri uyu turi. Thukuru-ini wa imwana wa Makueni kaunti-ini ya Makueni gwakorwo ari mucii kuri ageni 1,000 kwa ihinda ria thikũ 4 muoroto munene wa kigomano kia mwaka uyu ari kumurika uria maundu maguthuka kwa riera manging'ethanirwo namo guku bururi-ini. The 7th Devolution Conference in Makueni, scheduled for 23rd to 26th, will go on. This decision has been made, as my co-chair has said, after wide consultations, particularly with the Ministry of Health and all stakeholders. We've taken all the necessary precautions to ensure that we deliver a safe and secure world-class conference that will address the issues on climate change. Na kuona kigomano giki gatafanio riri bururi ukunikiirio ni itu ria mororo ma COVID-19 mitaratara mihio ni yarirwo na mundu utari muthece njanjo ciere cia corona ndagetikirio gwikinyia kigomano-ini giki. Very strict that any delegate, anybody who service provider must have the 2 vaccinations. Giki gigakorwo ari kigomano kia 7 kuma riria mihango yo utamburukia wa mahinya yambiriirie kurutithio wira mwaka-ini wa 2013 na kuringana na minister Eugene Wamalwa no makamurika moguni maria utamburukia wa mahinya urehete kuri muingi. It will be an end of the first era of 10 years of devolution. We will be reflecting on our journey. As the president's term ends, he's the one who has fathered devolution and nurtured it over his 2 terms. President Uhuru Kenyatta akahigura kigomano giki tariki 24 mutongoria wa kiama kia UDM Raila Odinga kio mweke wa kwariria ageni tariki 25 na kemunini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto niwe ugakihinga. Gavana wa Makueni Kivutha Kibwana akiuga matigetekerio teti weingirio ndeto-ini ino. Giki gigakorwo ari kigomano kia muthia rungu rwa wathani wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta.
kĩgomano o ta gĩkĩ gĩatabanirio mwaka-inĩ wa 2019 kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũingĩ wa kaunti ĩno na mũno onjoria mahotire kũmatha umithio mũnene kuma kĩgomano-inĩ gĩkĩ mwaka ũyũ, mũingĩ wa kaunti ya Makueni ũkiuga onao matanya mao marĩ igũrũ. Irabu ciothe cia wendia wa njohi mwena wa Kabatini nĩ ihingĩtwo, nao ene kware cia mwena ũyũ iria ikoretwo ikĩhũthĩka ta cienderio cia njohi makĩhe mũkana wa kũhingĩrwo kware ici wona biacara ĩno yathiĩ na mbere. Mũkana ũyũ ũrekereirio nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩwe George Natembea hĩndĩ ya gĩikaro na mũingĩ mwena wa Kabatini ũmũthĩ thutha wa andũ 10 gũkua nĩ njohi ĩrarĩ na thumu. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru wa Ng'ombe wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Ruo rwa njohi cibango no rũthiĩte na mbere na kwagagia mũingĩ wa itũra rĩa Hudi Kabatini Naikuru. Ũmũthĩ andũ angĩ erĩ magĩkua na gũkinyĩria andũ 10 arĩa makuĩte kumana na njohi ĩno, kenda magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩrwo ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Naikuru, ũmwe wao akiura maitho. Njohi ĩyo mekĩraga indo cia ngoma, ciana citũ itũra imathambagĩria kirathi, ona ciao ikanyua kaindo kana makomia kaburi ciao itanyuĩte. Nĩ kumana na ikuũ ici honge cia ũgitĩri ũmũthĩ ithaganirie gĩikaro na mũingĩ wa matũra ma Kabatini. Ĩndĩ mũcemanio wa mbere ũrĩa ũgũthaganĩtio kanitha-inĩ wa St. Michael mwena wa Kĩama-inĩ ndũnathiĩ na mbere, mũingĩ ũgĩtetia mũcemanio ũcio ũbatiĩ gũtabanĩrio kũrĩa njohi ĩno ĩranyuĩrwo. Aya, iyo ni riboti ya mũndũ gwĩtwo wa Ng'ombe wa Maina, na nĩ tũgũkorwo twarĩkia gũkĩnyita mbica icio wega, nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia gũkũnengereria rũgano rũu kũrĩa irabu ciothe cia wendia wa njohi ihingĩtwo, nao ene kware cia mwena ũyũ ikĩhũthĩka ta cienderio cia njohi, na rĩu nĩ makĩhetwo mũkana maga kũrũmĩrĩra watho nĩ igũkorwo ikĩhingwo kaimana. Tũgũkĩre riboti ĩngĩ, thirikari ya Ngeretha nĩ yugĩte nĩ ĩrathugunda kweheria Kenya gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa raia ao magirĩtio gũcera gũkũ bũrũri-inĩ kana gũcera bũrũri-inĩ wa Ngeretha, na ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ barothi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Joan Marriott, ũrĩa ugĩte bũrũri wa Kenya nĩ wongereire ũthuthuria makĩria wa morũrũ ma COVID-19 harĩ ithimi o mũndũ ũmwe na ũthecani wa njanjo ĩno. Maya mokĩte o rĩrĩ bũrũri wa Amerika ũrĩtie raia ake metheme mũno rĩrĩa maracera gũkũ bũrũri-inĩ kumana na kuongerereka kwa namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Wanjiru wa Foro na ndeto ĩno. Mĩeri ĩna kuma bũrũri wa Ngeretha wekĩrĩra raia a Kenya mũkana wa gũcera bũrũri-inĩ ũcio kumana na kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19. Rĩu harĩ na kamweneni thutha wa thirikari ya Ngeretha kuga nĩ ĩrathuthuria makinya marĩa Kenya ĩtacukĩtie kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩguo mone kana mũkana ũyũ nĩ ũkweherio. Kũringana na barothi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Joan Marriott, mĩario gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Kenya na Ngeretha no ĩrathiĩ na mbere, ona gũtuĩka bũrũri no mũhaka wongerere ũthuthuria makĩria wa ithimi cia morũrũ ma COVID-19 ũndũ ũmwe na ũheani wa njanjo kũrĩ mũingĩ, nĩguo Kenya yeherio ithabu-inĩ rĩa mabũrũri 64 marĩa mekĩrĩirwo mũkana. We're reviewing the red list all the time, and I hope that Kenya will come off before too long. One of the challenges here is that we still have the beta variant. It's a minority variant here because Delta is stronger, so eventually Delta will be the dominant strand here. But the more vaccines you have, the more genomic sequencing you have, the easier it is to get off the red list. Gũkinyanĩria na rĩu bũrũri wa Kenya wamũkĩrĩte njanjo 817 iria nĩ mũthemba wa AstraZeneca kuma Ngeretha. Barothi wa bũrũri ũyũ akiuga nĩ magũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri wa Kenya harĩ kũhukia mũrimũ wa COVID-19. The UK is working in partnership with the Kenyan government to increase genomic sequencing, i.e. what type of virus is it? Is it beta, is it delta, is it a new one that no one's heard of yet? Then we'll all have much more confidence together about how we manage COVID and hopefully coming off the red list.
maya mokite uriri bururi wa Amerika uritie raia yake aria mari na mibango ya gucera guku bururi-ini mecirie keri mbere ya mohete thabari kumana na kuongerereka kwa gikiro kia ugwatania undu umwe na namba ya arwaru guku bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV, ritorako ni Wanjiru wa Furu. Moja kwa mwingine tuikirie oro hanini ni tugukorwo tugicokereria thiini wa ikereka ria keri ria mohoro matura-ini, ndugatege turwe mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mutumia Gathoni angioneka ku aragia ciugo cia utugi na ruo rurimi rwake rurutanaga maundu ma utugi. Ni arũmbũyagia maundu ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahuka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*390#. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, Maji. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Karibu customer. Asante. Yes. Ino nere kuhihi? Ino niyo tureta TVS. TVS? 150cc. 5 gear. Na iroka na USB port. Ginya USB-A nayo? A nayo. Haya. Na rĩu rĩ, mũramĩendia mbeca cigana? Ino ĩrauma gĩbaũ thoko-inĩ ya Haulo. Ũnengere twendie tuĩke yakwa? Ũthiĩ nayo. Mũtiũke nĩ muone. Nĩcio ici. Ĩtĩkia kana ũrege, nduthi ya TVS HLS 150X nĩ kĩbaũ tu thoko-inĩ itũ ya Haulo. Tũma ciringi 20 kũrĩ paybill number 777892, account wandĩke rĩtwa bike, ũrũmanĩrĩrie na bidi yaku ya thĩ na ya mwanya. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No korwo andu ni makoigire kuraihu, ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere gikundi kia atongoria ciama itiganite cia kiuteti kuma gitaro-ini kia gatagati ga bururi
nĩ mateanĩirie rĩtana rĩa kũmoria makonje ciama ciao wona akorwo nĩ marenda gũkanyitanĩra na kĩama kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kĩa UDA gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, makiuga marĩ na kĩoneki gĩa kũnyitithania atongoria na mũingĩ wothe wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo kũhota kũrũĩrĩra ihoto na mabataro mao thirikari-inĩ. Atatũ aya arĩo Moses Kuria wa kĩama kĩa chama cha Kazi, Mwangi Kĩũnjũri wa TSP na Martha Karua wa Na Kenya maugĩte marĩ na mũbango wa gũkinyĩra atongoria othe a gĩtarũ gĩkĩ nĩguo kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wa kũrũĩrĩra mabataro ma mũingĩ wao. Mora Wagunya nĩ mwandĩki witũ na nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. Ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no ũthiĩte na mbere kuoya mwerekera ngũrani mũthenya thutha wa ũgi. Guo atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ gĩkĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria bata wa ũrũmwe na kũnyitana kwao mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ũmũthĩ mũtongoria wa Na Kenya Martha Karua, Mwangi Kĩũnjũri wa Service Party na mũmbunge Moses Kuria wa chama cha Kazi nĩmeyumĩrĩirie kũhinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri wa atongoria na mũingĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Makiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩra kũhũranĩra mabataro ma mũingĩ wao thirikari-inĩ nginya iria ikũrũmĩrĩra. We commit to working together on issues affecting our region and the nation, irrespective of our political affiliation. We are coming up with a forum, and we are not ashamed of that, a Mount Kenya forum, political party forum, that will speak issues Mount Kenya. At the same time, we are here in our capacity as national leaders, in our capacity as leaders of our communities, in our capacity as leaders of our political parties. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkoretwo gĩgĩitĩrwo mata nĩ atongoria arĩa manĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte, makĩria kumana na namba nene ya aikia kura arĩa meyandĩkithĩtie gĩtarũ-inĩ gĩkĩ othe magĩtanya kũgaya gĩcunjĩ gĩa kura ici na macũngĩrĩrio kũiyũkia ũhotani. Mũrũgamo wa atongoria rĩu ũkĩoneka kũritũhia ithabu rĩa aingĩ makĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, kuona rĩu magathingĩrĩrio kwaranĩria na atongoria aya wona mahota gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. On the issues of our association with the Deputy President, it is very clear. It's a mutual understanding. And whether we are going to support him in UDA or not, that one depends on our own membership. Number one is that when we formed TSP, when Chama cha Kazi was formed, it was informed by decision of our own followers, and we have been marketing these parties. As to whether we are going to work with certain leaders, this is a discussion that is neither here nor there. What we are saying, our primary mission here is to look at the interest of our region first of all. Nĩtũrenda tũkorwo kĩndũ kĩmwe ta Mount Kenya. Koguo nĩtuge nĩtwacokia ngatho mũno kũigua thauti ĩyo nĩĩrambĩrĩria gũkinyĩra andũ. Na tũthiĩ tũkiugaga ona acio matarĩ maraingĩra mamenye Mount Kenya nĩtwagĩrĩirwo kwaria na mũgambo ũmwe. Thikũ nini hĩtũku mũnini wa mũtongoria wa bũrũri arathingatĩire arĩa othe marĩ na itanya rĩa gũkanyitanĩra nake gĩthurano-inĩ gĩũkĩte makonje ciama ciao cia kĩũteti na maingĩre kĩama-inĩ kĩa UDA. Mũrũgamo ũrĩa atongoria aya mateanĩirie makiuga no nginya makorwo na kĩama kana ciama ciao iria makahũthĩra kũhũranĩra mabataro ma mũingĩ wa Mount Kenya. Our coming together does not mean dissolution of our parties. It just means being able to work together on issues of common interest. Our parties must survive. You know, the shelf life of Kenyan political parties has been very short. And what we are saying is that now we want to build parties as institutions for posterity. If somebody feels that you don't need coalitions, then that will be upon the leadership of a particular party, and that does not affect us. Us as TSP, we are very clear. The way forward is that TSP will be on the ballot. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mora Wagunya.
Mihango ya ukui ni thararire kwa ihinda mathaa-inĩ ma kiroko thutha wa aikari a gĩcagi gĩa Mwambao mwena wa Kirinyaga ya ithũĩro kũrũrũngana na kũhinga barabara ya Nairobi gũthiĩ Embu thutha wa kũheo notithi ya ihinda rĩa mweri ũmwe nĩ thirikari makorwo mathamĩte. Aikari aya mahingire barabara na kũiga mahiga hamwe na gwakia mĩaki, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũthĩanĩrĩro mũnene wa ngari mwena ũyũ. Wangui wa Mũirũrĩ na ndeto makĩria. Ino ni barabara ya Nairobi Mwea gũthiĩ Embu kũrĩa ũkui ũthararire na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari thutha wa aikari a gĩcagi kĩa Mwambao Kirinyaga ya ithũĩro kũhinga barabara makĩregana na notithi ya mweri ũmwe makorwo mathamĩte itũũra-inĩ rĩu. Aikari aya maugĩte maikarĩte itũũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 50 na ũguo matibatie kũingatwo gũkĩrĩkana atĩ maraingatwo mĩgũnda-inĩ ĩno kuona kũrĩ na andũ kĩũmbe mamĩgũrĩte. Eunice Muthoni ni ũmwe wa aikari. Tuliambiwa tu ati tuhame na mwezi moja. Karagita itakuja kuondoa manyumba yote. Tunaambiwa ati tunajenga hata manyumba ya mawe. Ate sisi watajiri. Sisi ni watajiri gani? John Nyaga ũrĩa nĩ ũmwe wa aikari a gĩcagi gĩkĩ augĩte thĩna ũrambĩrĩirie o ira thutha wa mũnini wa county commissioner kũmeta mũcemanio na kuga no nginyagia mathame rĩu makĩrũ makeni gũtirĩ kũndũ megũthiĩ. Ile kitu sisi tunataka serikali kuu injue kuna ukora unafanyika hapa. Na ile ukora inafanyika hapa ni mtu amesikizana na watu wale wananunua masamba. Hiyo watu wamenunua masamba ndio wanataka sisi tutoke hapa. Aikari aya maugĩte matuĩte matua ma kũrũrũngana kuona ona atongoria ao matikorete makĩmateithio na makaĩra gũkũ makiuga no megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana nginyagia makaya mao maiguo. Hapa tuko kwa Ngolino sasa mpaka Lubingase, hii ndio laini ile tuko ya Mombao. Na sasa watu wamekatwa nusu moja wahame. Sasa wamekatwa na wengine wanjakatwa, sisi tutahamishwa tupelekwe wapi na wengine wapaki. Na hii njia ni kubwa. Niko na watoto 5 na mtoto wangu akazaa mtoto. Na sasa tunaambiwa tutapomolewa hii kiwanja juu, hatuna mali tutaenda. Tutaenda wapi? Eunice Muthoni ũrĩa ũrauga arereire ciana ciake ciothe gĩcagi-inĩ gĩkĩ augĩte thirikari ĩbatie kũmathamia na kũmonia kũrĩa megũthiĩ. Tunahama tuelekee wapi? Na hatuna shamba, watoto wote tunasalia huko, tutapeleka watoto wapi? Hatusemi tunakataa development ya serikali. Hiyo hatusemi. Lakini wale wananunua mashamba wajue kama biashara yao imeenda juu. Shamba hapa inauzwa milioni 3. Mũrũrũngano ũyũ ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano wa ngari ũndũ ũrĩa woire ihinda iraya maabitha borithi mangĩgekinyia kuona borithi ya Gathoge ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie nĩ hinge thutha wa maabitha borithi kũnyitwo nĩ COVID-19. Na thutha wa ihinda nĩguo borithi kuma Kutus na Wang'uru mekinyirie magĩteithania na athii kũhingũra barabara nĩguo ũkui ũcokererie. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tugarũrĩre oro hanini tuingĩre iharo-inĩ citũ na mũthaki wa AFC Leopards Caleb Olilo nĩingĩrĩirie kĩrabu gĩake bao ya mũmwe na ya ũhotani na kũhota ngucanio ya FKF magĩthaka na imwana cia Ulinzi. Mũbira ũyũ ũthakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa ASK kaunti-inĩ ya Naikuru, bao ĩno ya Olilo akiona neti ndagĩka-inĩ ya 70. Muthia wa kiumia gĩkĩ kũrĩ na ngucanio kĩhĩri rĩrĩ rigi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩkirie gũtirihwo.
Tugagicokia ngatho ni unyitaniri waku nginya riri twakirikia gwikira gaturumo mohoro maitu ma matura-ini tutikirikitie tukiri na mangi tukuhaririirie wona cihanda thaa 3 cia hwaini thiini wa mutamburuko wa mohoro guko kinyitanira na muruna wakwa Nungari wa Kamau. Thengio muno ni inyuothe mugitwandikiire Joyce Mbatai, thengio Martha Njoki, Joe Derito, Jesse Ndungu, Kanjuire in action wa Githabai, Sami wa Kaiwa, muthuri wa mwarimu Maria, David Wajao wa Deri, Githemo, Musa Bao, Koigi wa boda boda Mirema. Tugacokia ngatho muno makiria Ruth Karani, ni thengio muno makiria na my uncle Kamau wa Thuku we haria Murua kigeithika muno makiria we haria Kinangofu county-ini ya Nyandarua. Ngeithiria family itu yothe umere ni gia kuu. Ni ngatho muno makiria niwe shabiki wa Kameme TV gukorwo tunyitiriire thie na mbere na kwirora Kameme TV. Tugagicemania muthenya wa rucio ngekwendithiria hwaini muhoreru we mwende na we murathime. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Nyambura wa Wamusha.